Good. Thengiũ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Inoro rũcinĩ nĩ rĩakinya na mũgeni witũ nĩ anyitwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na etagwo Dr. Paul Kibicho QBE. QBE kwĩ mũndũ ũtoĩ nĩ kuga atĩa, nĩ qualified by experience na nĩ CEO wa Panorama Consulting Limited na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũheanaga QBE tiga Dr. Kibicho na nĩ wageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jomo wa Nyathira Migotas Finest anjĩra salimia Dr. Kibicho sana. Tũtirĩ na coronavirus gũkũ. Ĩ gũkũ gũtirĩ gũkũ gũkũ tũrĩaga tũrĩ agitĩre nĩ mwathani. Yes. Karibu sana Dr. Kibicho. Thank you. Na njĩra mwĩroreri tũrarĩrĩria ũhoro wa mawĩra na ũtonga wa bũrũri na kwarĩrĩria nginya maũndũ makoniĩ mbeũ njĩthĩ. Kĩũria na mawoni nĩ cia bata mũno kũrĩ niĩ nĩgetha hote gũtereba ndereti ĩno na ũgũcitũma kũrĩ namba itũ ya SMS gũkũ studio 22488 o ũndũ ũmwe na mũndũ wĩna ya kawaru nĩ arĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũhe ũngĩtũma kũu nĩ nguona mawoni maku na kana kĩũria gĩaku na nĩ ngũhota gũtereba ndereti ĩno. Ndingĩhota ũtekũndeithĩrĩria na ciũria kana mawoni. Dr. Kibicho. Yes sir. Ũkoretwo atĩa? Reke nyambe njokerie Ngai ngatho nĩ kanya Mũcokerie. gaka wanjĩta tondũ Nĩguo. wanjĩta thimũ ndĩrakĩrĩ Na horu ndwĩrĩga gũkũ. Thimũ ndĩrakĩrĩ horu. Ĩĩ. Ndĩrarĩ o bũrũri-inĩ ũyũ. Ĩĩ ndagũikĩtie nja hanini. Ah, no Moi rĩu ũrĩa guo Moi ekaga andũ ake rĩrĩa arĩ president angĩonire rauma raini yake amba gũikia ta mwaka mũgima. Ndĩ mwega Bwana Kamau, ngũcokerie ngatho cia mwanya. Karibu Wa mbere sana. nĩ gũkĩnyita ũgeni gĩikaro gĩkĩ gĩaku. Nĩguo. Nĩ njũke twarie na bũrũri na nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ wa Inooro TV na ndĩrageretie kũmwĩciria kaũndũ kanene mũno ngona ũrĩa mũteithĩtie andũ mũno Bwana Kamau. Eh, haiya. Niĩ ndĩ na andũ hakuhĩ rĩu makinyĩte ta arĩa mahũraga thimũ ta hakuhĩ 200,000 makĩnjokeria ngatho. Ngakwĩra ndoka gũkũ ngũcokerie ngatho. Wega ũguo. Tondũ nĩ makũrĩte makauma gĩkĩro kĩmwe magathiĩ kĩrĩa kĩngĩ. Na ũhe rũtha nyambe ngũgwetere andũ atatũ tu tondũ arĩa makĩrĩ aingĩ mũno. Ũmwe etagwo Madam Kate Thire wa Riabai Secondary School. Araugire nĩ mũteithĩtie mũno mũtũrĩre-inĩ waku rĩrĩa wa invite. Thengiũ. Mwarimũ wĩtagwo Mwarimũ Joshua rĩu ona aikarĩte ũguo marokire cukuru thaa 1 na mwarimũ ũngĩ wĩtagwo Madam Ngũgĩ Nĩguo. na principal Mr. Kĩgotho. Eh. Na rĩu andũ angĩ na kũndũ ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri ndĩrarĩ na andũ 1000. Manjĩrire wathiĩ ũkore governor Ngai amũrathime na famĩlĩ yao Thengiũ, yathimwo. thengiũ. Nĩ njoketie ngatho cia mwanya. Nĩndageithĩka mũno Wakĩire nĩ andũ- famĩlĩ yakwa. Yes. Manjĩra ndoka gũkũ na ndũgakĩndiganagĩrwo mũno nĩ makenaga makiuga ũcio nĩ baba witũ. Ona ũcio nĩ mũthuri wakwa ũrĩ mĩtambo-inĩ. No, Nakĩo mũtumia acagũrie gatai gaka. Aya, aya, asante, thank you mũno Dr. Kibicho andũ a Gĩthũngũri nĩ ndamũkĩra ngeithi cianyu mũrĩ andũ ega mũrĩ andũ a bata. Thank you. Tiga nĩ inyuĩ tũtingiugaga ti ta gũkũ kumagwo. Rĩu rĩ, Yes. woka hĩndĩ ĩrĩa rugarĩ wa kĩũteti wĩ igũrũ na nĩ njũĩ cia ũteti onacio no ũgũcimenya. Mũno. Kwa ndagĩka ĩmwe igĩrĩ ũguo Dr. Kibicho, ũrona bũrũri ũyũ wĩha na tũrorete nakũ warũthĩrĩria rĩu tondũ ira nĩ maumũrũrũka na nĩ ronanirie rĩu nĩ rĩate nguo rĩtingĩhithĩka rĩngĩ. Reke ngwĩre Bwana Kamau, niĩ akorwo ta mũthomi na niĩ njugaga without apology, without Apology. ũnyite icio, without apology. Na mũtirĩ andũ aingĩ arĩa mena Orofia, PhD. yeah, arĩa twĩ muoyo nĩ 8242. Harĩ population ya andũ 47 million. Ehe. Rĩu na ngũbatĩrĩra ntigũkiuga ndauga njĩkĩrwo carpet ndune ĩyo kinyage ya blue nginya ya red ingĩũka no Ngai akĩrĩ o mwega nĩ kaba kwĩnyihia. Reke njuge atĩrĩ woria kĩũria kĩa bata mũno. Ndĩna kĩeha mũno ta mũthomi Bwana Kamau, like a PhD holder na wakiri, ngĩona bũrũri ũyũ witũ rĩrĩa mabũrũri marĩa mangĩ mena concern ya coronavirus, rĩrĩa mabũrũri marĩa mangĩ mareciria mangĩ secure andũ ao matikanyitwo nĩ coronavirus, rĩrĩa mabũrũri mangĩ mareciria ũrĩa makweheria thĩna wa kĩndũ gĩtagwo unemployment thĩinĩ wa bũrũri wao, rĩrĩa mabũrũri mangĩ mareciria ũrĩa magũkũria maũndũ megiĩ ũrĩmi na maũndũ marĩa mangĩ, ithuĩ wĩra witũ nĩ kuga tũrute Ruto kana twĩke tũrute Uhuru kana Ndung'u report ĩrutwo. Twĩna mathĩna wa, na thĩna wa ngigĩ locusts, locust invasion. Handũ ha andũ ha gũka together Bwana Kamau marĩrĩrie ũhoro wĩtagwo welfare ya bũrũri ũyũ, they are only concerned about themselves, nĩ gwĩciria ũhoro wao, ĩtagwo egocentric nature. Andũ arĩa meciragia maũndũ mao tu, marĩa moragia kĩndũ gĩtagwo what is it in it for me, not bũrũri-inĩ ũyũ Bwana Kamau. It is quite unfortunate, nĩ kũ-polarize bũrũri ũyũ witũ, nĩ tũkwaga mwerekera, na reke ngwĩre Bwana Kamau, tũtirĩ kũndũ kwega tũrathiĩ na gũtirĩ na kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko. So I call upon our president, tondũ nĩ president akĩrĩ nĩ ndĩmwendete mũno, His Excellency the President, atone down kĩndũ gĩtagwo mĩario ĩno ĩrario from the two factions, whether kana nĩ kĩereweke kana nĩ tangatanga. Ithuĩ tũrenda mwanake witũ ũrĩ mũciĩ one wĩra, tũrenda mami akama ng'ombe na mami akĩhurũke kũrĩa guothe athire, kũrĩa kũrakamwo ng'ombe iria rĩgũrwo wega, macani magũrwo wega, kahũa kagũrwo wega, barabara ithondekwo, thibitarĩ ciĩkĩrwo ndawa, mwarimũ arĩhwo wega, nurse arĩhwo wega na maũndũ marĩa mangĩ mothe mekwo. No ũhoro wa ũteti, let me tell you Bwana Kamau, na ndĩrakwĩra ta mũthomi, like a researcher, na ngwĩraga ũguo, ndakwĩra I have done some publications na nĩ niĩ ndĩ mwandĩki wa mabuku. Na ngwĩraga ndigeragia o ũguo. Ona ndĩ narĩo waneire ndirĩkĩtie gũthoma. Andũ a Kenya ti athomi, ũkĩrĩ ũmwe wao. Ngwendaga kuga atĩrĩ Bwana Kamau, ngwendaga kuga atĩrĩ Bwana Kamau, tugaga atĩrĩ na nĩguo ngwĩra ta mũthomi, Niĩ ndiraria from a hypothetical statement ĩtagwo nĩ nyamũ ĩngĩtuĩka empirically verified, ĩngĩkorwo in the scientific process, atĩ tũngĩthiĩ ũguo tũrathiĩ, Bwana Kamau, bũrũri ũyũ witũ GDP, the gross domestic product, na kĩtagwo per capita income na national net income, ĩgũthiĩ ĩthiĩte thĩ na andũ mathiĩ mathĩnĩke. Haya, woguo ũhoro wa mawĩra, waria ũhoro wa coronavirus, waria ũhoro wa ngigĩ ici ciĩkuo, waria ũhoro wa ũtonga wa bũrũri, maũndũ macio mothe nginya thibitarĩ no ndaigua wagweta, Ndagweta. No mahotekeke hatarĩ siasa? Thank you mũno. Reke nyambe ngũrie, Bwana Kamau, prior to BBI, mbere ya BBI gũka rĩ, na kũragĩa na atĩ gũthiĩ gũthiĩ no rĩ, bũrũri nĩ onekaga maũndũ maingĩ mũno marekĩkaga na kũrarĩ gũkiru wega mũno, tondũ niĩ ta Kĩbico rĩ, reke nyambe ngũrie, niĩ ta Kĩbico rĩ, interest yakwa nĩ ũgatuĩka president 2022, it is not my business. No ũgatuĩka prime minister, it is not my business. His Excellency Mwai wa Kibaki arĩ neighbor kũrĩa my father aumĩte, kũndũ gwĩtagwo Othaya. Niĩ Kibaki ona twanageithania tondũ ngĩrĩ o mũthamaki in my own capacity, no niĩ ndandeithirie individual, no ateithirie bũrũri, tondũ bara ĩrĩa thiagĩra ya Thika Road nĩ Kibaki wekire na maũndũ marĩa mekire. So niĩ kĩrĩa ndĩ interested nakĩo mũthĩ, Bwana Kamau, ta mũthomi, nĩ rĩrĩ, tũthondekerwo environment ĩtagwo conducive environment ya kũruta biacara. Aya, nĩguo ndĩroria, conducive environment, rĩera rĩega rĩa No kuonjoria, rĩkĩke. no rĩhotekeke hatarĩ siasa? Siasa ciĩkaga hatarĩ ũguo harĩa rĩ. tumĩte. Thengiũ, reke ngũteithie, Bwana Kamau. Ndeithia. Mũrutwo athomaga kĩrathi atĩa? Nĩ mwarimũ ũnengagĩrwo syllabus, aka drive kĩndũ gĩtagwo mũrutwo, akamwĩra nĩgetha ũgĩka kĩnyamũ kĩrĩa gĩtagwo gĩa KCSE rĩ, no nginya ume haha ũgakinya haha. Nake wĩra wa nyambe rĩu reke ngũcokie thutha ikinya rĩmwe, tondũ ngĩrĩ mũthomi na ngĩrĩ mwarimũ wa university, nĩ njũĩ nĩ ũguo. Na wĩ wakiri. Make no mistake. QBE. Wĩra wa MP nĩ ũrĩkũ? The question is, wĩra wa MP nĩ ũrĩkũ? Nĩ kũ oversight na gũthondeka mawatho na gũkĩ make sure na representation andũ arĩa mamũtũmire. No nĩgetha tũtũme MP mbunge rĩ, twamũtũmirie agatũrehere kĩeleweke kana tangatanga? Twamũtũmirie agathondeke policies that are favorable harĩ common mwananchi. Koguo wĩra wa MP kana mũndũ wothe a leader nĩ gũ create kĩndũ gĩtagwo a framework ya kwenĩmbo mũndũ wĩtagwo Wanjikũ wa kawaida, mũtũrĩre wake ũtuĩke wa kũgacĩra. Wakorwo nĩ gũthiĩ gũthondeka thoko ta ũrĩa president augire mũthenya ũngĩ, iria rendio 35, that's a very good direction. Nĩ gũthiĩ kũheana kĩndũ gĩtagwo policy direction na implementation ya maũndũ macio, no ti gũthiĩ gũtĩraga ũhoro wa politics. In fact, reke ngwĩre, na ti gwĩtĩa, ngwĩraga thiĩte mabũrũri wa nũtu na ti gũthiĩ gũthondekwo mwĩrĩ. It is not medical tourism, nĩ gũcera itarĩ handũ ndĩ mũrwaru, Ngai andathimĩte. Niĩ ngamau ngwĩraga thiĩte, I have gone to all the nations, mabũrũri marĩa metagwo the super power. Ngwĩre ũndũ ũmwe, in fact, rĩmwe ndarĩ handũ hetagwo Digech. Digech nĩ kũndũ gwĩtagwo okay, sorry, ti Nairobi. Digech nĩ kũndũ gwĩtagwo Birmingham. Prime Minister wa UK akĩhĩtũka, agĩka siasa, no tiamenyire nĩ ahĩtũka. Kũu mathiaga gũikia vote, mũndũ ethirĩre maũndũ make. Gũkũ maũndũ mothe matuĩkaga polarized. Let me tell you, Bwana Kamau, purpose ya mũtongoria nĩ, rĩu nĩ ndĩrandĩkire ibuku rĩtagwo Transformative and Authentic Leader of 21st Century. No nyende, no ndiũĩ kana nĩ mathomaga na atongoria aya. Reke nyambe ngwĩre kaũndũ kamwe, tondũ nĩndĩrandĩkire Twitter, Twitter, I mean my Twitter handle, tondũ nĩ ũnjĩtire gũkũ. Twitter handle yaku nĩ? Ah, at Paul Kibicho. At Paul Kibicho. Kana at Kibs sure. At Kibs. At Kibs sure. Kibs sure. Ndagĩtarĩ marĩ o maũndũ maingĩ, Kibs Sure, kana at Paul, Dr. Paul Kibicho. Ndĩrandĩkirie atĩrĩ, na wambe ũnyite handũ, Bwana Kamau, nĩ ũngenagia mũno wanjĩta. Na we no ngũhe honorary doctorate mathaa mangĩaga ma kĩrathi. Wa mbere, Messi aingagĩria goals nĩ gũikĩrio mũbira nĩ athaki arĩa angĩ. No take note of my word, I'm not philosophy, nĩ philosophy ndĩratũmĩra. Messi aingagĩria mũbira because nĩ kũpacĩrwo mũbira nĩ athaki arĩa angĩ. So ndangĩtuĩka mũndũ wa kũheo Ballon d'Or kana kĩheo kĩrĩa ahetwo maita matandatũ consecutively atarĩ na mũndũ ũkũmũikĩria mũbira, atarĩ na mũndũ wĩtagwo akorwo nĩ ũroraga mũbira ũcio, harĩ mwanake wĩtagwo, nĩ njũĩ nĩ ũmwonaga, gũtinda ngĩmagana ona ndĩkĩmuoya othe. Ũke harĩ mũndũ wĩtagwo ndege, mũtwarithia wa ndege rĩ, angaindagwo nĩ andũ metagwo ATC, air traffic controller. Mũndũ wa meri rĩ, aingaindagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo compass nĩgetha akamenya kũrĩa agũthiĩra for navigation maneuvers. Arĩa metagwo MPs aitũ rĩ, magaindagwo nĩ kĩ? Mokaga magatũhe manifesto nene mũno hingo ya kũmathura, Bwana Kamau, no ta njũria, nĩ igana marũmagĩrĩra manifesto ĩyo meraga? Nao andũ a Kenya nĩ ta marogirwo na mũrogi agĩkua, makwĩrwo ũmũthĩ, rũciũ makagatwo ta bunde na matamu. Let me tell you, nigetha nake ta rĩu rĩ, gwitũ kwĩna mũndũ wĩtagwo Wambũgũ wa Ngũnjiri. That's my MP in Nyeri Town constituency. He's a young man. The question is, ta Wambũgũ wa Ngũnjiri mũheshimiwa rĩ, nĩ atĩ ekĩte within the constituency? Nĩ maheagwo ngiri igana, 100 million every year thĩinĩ wa nyamũ ĩtagwo N National Government Constituency Development Fund, 100 million. Bwana Kamau, ngũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa Wambũgũ, na niĩ ndioga niĩ ndekĩte maũndũ, nĩ atĩa ekĩte harĩ youth? Nĩ ambĩte kũ profile youth nĩ igana mena degree? Wakorwo nĩ degree ya BCom finance rĩ, rĩu reke ngũte na rĩu ndĩrakwĩra ta mũthomi, na nĩkĩo rĩmwe ũiguaga rĩmwe Nĩkĩo ona rĩu nĩ ngirire wambe nduragwo warie. Kinya mahũri na ngaturwo. Nĩ ndona nĩ ũhoro mũnene. Kĩratũ kĩu gĩtiĩ ti gĩa kawaida. Ehe, atĩ ambunge aitũ rĩ, Kamau, no maheaga mwerekera. Nĩguo that's a very key point, na nyambe ngwĩre ũũ, Bwana Kamau. Gutiramakania harĩa othe thĩinĩ ũrĩ thĩinĩ wa thĩ, the compass must always point to the north. Harĩ maũndũ marĩa metagwo conventional principles, atĩ ũngĩthiĩ ũmũthĩ America ũtũmĩre pi r squared ĩrĩa ĩthomithagio nĩ mwarimũ wa mathabu akorwo nĩ rĩa bai kana kũrĩa kũngĩ, ũthiĩ America nĩ ĩgũtũmĩrwo na ĩkũhe the same solution. Ndakũria atĩrĩ, bwana Kamau, no kwaria maragia na ndauga ũguo in national TV, Inoro TV, ndĩna gavana Mere. Kamau. Ĩĩ. Na tweherie mehemehe. Mere. Niĩ mũnyende kana mũthũre, the father, this father Lord has been faithful. Njũrie atĩrĩ, bwana Kamau, akwa nĩ Wambũgũ wa Ngũnjiri, MP wakwa wa kũrĩa Nyĩrĩrĩ, nĩ athiĩte kanyamũ ĩtagwo profiling ya kwenda kũmenya how many young Kenyans between age 22 kinya 35 mena masters, mena bachelors, mekĩte accounting, mena arts and courses, nĩgetha akorwo nĩ ũguo rĩ, nĩ etaga baratha gũthiĩ gũthomithia nake kana akanjĩta na makĩndĩhe, tondũ na ndarĩhire university ndiathomithirio. I never did my PhD on philanthropic basis kana ndarĩhire, bwana Kamau. Koguo njuge atĩrĩ, matwĩte tũrĩ professionals twendie kĩndũ gĩtagwo career. Njĩre anake atĩrĩrĩ, by the way, tondũ tũraria ũhoro wa mawĩra, angĩkorwo Kamau nĩ wekire BCom finance na ndũrĩ ũrona wĩra mĩaka 5 rĩ, unless you have a problem, ũtũre ũstikĩte mĩaka ĩyo 5 wetagĩrĩra wĩra. What you do, bwana Kamau, I have done a survey rĩu ũrambĩte Ũrenda kuga mũmbunge agĩrĩirwo gũtũthondekera wĩra, agĩrĩirwo Thank you. gũtũcarĩria kũrĩa gũtũtwara? Mũmbunge abatiĩ gwĩka atĩrĩ, wona eka profiling ya andũ aya rĩ, akamba akeyũria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa andũ aya 800 ndĩ nao rĩ, nĩ igana ndingĩamba kũhota gũkiriĩtĩra mawĩra? Kwa mũhano, thĩinĩ wa various ke wĩra wa mũmbunge ũrĩkũ nĩ oke na gũkũ atũmathĩre, twamũtũmire, otherwise nĩ angĩaikarire Nyĩrĩ na aikare Nyĩrĩ, no okire kũrĩa okire gũkũ nĩgetha amathĩre Aya, andũ arĩ ake. Arĩ mũmathĩra rĩ Na arĩka arĩhũra- politics rĩ, tũgũka hau. And that's where Kenyans go wrong, na nĩ mandakaragia mũno andũ a Kenya, na ithuĩ twathiĩ kwĩ oba ũguo, ithuĩ tũĩ tondũ tũtirĩ kĩna kanyamũ, tũtingĩona itĩ, no gũtikĩrĩ na thĩna, Ngai no mwĩhokeku. Ngwendaga kuga atĩrĩ, bwana Kamau, wakorwo wĩkĩte BCom, tũratũraria ũhoro wa mawĩra, na rĩu haha nĩ ngwenda mũno nyite na nyambe njokerie mũndũ wĩtagwo Mũcwe wa Inoro FM ngatho cia mwanya mũno. I have been listening to him this week, arĩ Kipkelion, mwanake wĩkĩte degree, waneirwo itina 300 nĩ ithe, rĩu ũmũthĩ aramĩkia almost a million shillings. Ũhoro wa white collar jobs, ona ithuĩ ndĩna degree 4 na diploma 6, na niĩ nĩ ndĩyandĩkĩte, bwana Kamau, na ndathiĩ rĩmwe na gũcaria mawĩra tondũ wa itũmi itiganĩte, tondũ wa gũkorwo ndaciarirwo gĩthaka, ona gũtuĩka ndiatuĩkire nũgũ kana ngũrwe, ndirĩ na mũndũ ũnyitaga guoko, tondũ Kenya nĩ ũhoro wa godfather. Bwana Kamau, ngwĩre atĩrĩrĩ, what you do now, and you listen carefully, na njokerie Mũcwe ngatho cia mwanya. Mũcwe araria no mũthĩ no ũguo akwaragia ũrĩa atumia marathire maratuĩka empowered na gũkũ mwena wa Kipkelion na gũkũ mwena wa Kericho. Mũtumia akaneo itina ciake 300 cia kahawa, agethondekera na account yake, akarĩhagwo. Anake magekwo ũguo nĩ aciari ao. Ngugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩ harĩa mũciĩ, na nĩguo ndakorwo ndahũrwo, ndahũrirwo thimũ ta 200 mũthenya wa mũthenya ũngĩ itagũkwĩra haha, angĩkorwo wĩkĩte BCom finance na ndũrĩ ũrona wĩra rĩ, kana BCom accounting rĩ, kana wĩkĩte bachelor of science in a given field na ndũrĩ ũrona wĩra rĩ, kana BBA marketing kana administration, what you do is this. Kamau, nĩkĩ gĩatũmire njoke ngathome PhD? Kwa mũhano, why do you think ndĩna masters was enough, by the way? Ĩgwĩka ona masters naigua nĩ nyingĩ mũno, itikinyĩte mirioni 2 Kenya. Andũ Kenya matindaga gũthoma, nĩguo ndakwĩra. Andũ a Kenya mendaga gũtinda makĩrorera politics, mũndũ agatinda ngethetie mbagĩga ũguo, ũkainũka ũkĩiguaga anga gwatirwo nacio marathoma. Haya, tucoke So hau. ngwendaga kuga atĩrĩ, bwana Kamau, Tũtikore njĩra mũno. Mwanake ũyũ athiaga kĩndũ gĩtagwo an artisan course. Angĩkorwo nĩ ũhetwo kĩndũ gĩtagwo meciria ma BBIT, Bachelor of Business and Information Technology, ũgathiĩ ũgathiĩ ũgathoma kanyamũ getagwo ga course ka electronics kana mechatronics, ũgacoka ũgacaria mũndũ wĩkĩte course ĩyo, mũndũ more profile, mũndũ more pronounce na wĩra ũcio, agagũtwari, agakũ-induct, ũkambĩrĩria kanyamũ gaku getagwo a small business gaku, kaventure gaku, nĩgetha ta rĩu thimũ iria irathondekwo ũmũthĩ nĩ cigana? Tiga ta ici itagĩthũkaga, ici mũthemba ũyũ mwega rĩ, thimũ ici cikara igĩthũkaga, bwana Kamau. Ũgathiĩ ũkarĩha ciringi ciaku 2000. Nĩ andũ aigana Kenya mena thimũ? Millions of over 35 million Kenyans, they have phones. Ĩ mũndũ angĩciria gũthondeka ũhoro ta rĩu, harĩ mwanake ndĩra-advise wĩkĩte masters, ndĩramwĩra ũrĩ mũthomu mũno, ndĩramwĩra thiĩ Kiambu KIST, ũthiĩ wĩke kĩndũ gĩtagwo plumbing. Rĩu as we speak, anjĩraga ndiagaga ngiri yakwa mũhuko, tondũ reke ngwĩre, bwana Kamau, mũcinga ũtarĩ bũrũbũrũ nĩ mũkwanjũ. Gĩthomo gĩtarĩ wĩra gĩtirakũhe income. Ũguo kothi cia wĩra wa moko. Kothi cia wĩra wa Mawĩra moko. macio Artisan matiagaga. courses macio matiagaga. No wetera twĩna degree ithatũ, inya, ithano, Wĩtwo atĩ wetwo kambuni CEO wa bengi. Atĩ ũgetwo CEO wa bengi, ona acio makoragwo gũkũ makiuma makoragwo na andũ ao. Nyambe ngwĩre ũguo, na gĩtĩ gĩa CEO nĩ kĩa mũndũ ũmwe, na anake nĩ mirioni 5 maracaria mawĩra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, bwana Kamau, ngwenda gũgũteithia nĩ atĩrĩrĩ, andũ a Kenya nĩ tũrekaga rĩmwe gwĩciria, nĩkĩo onaga ti andũ aingĩ mũno. In fact, thinking is the hardest thing. Gwĩciria nĩkuo kũritũ, mwera Kamau. Otherwise ũngĩona mũndũ, niĩ njĩraga mũndũ ndingĩrarĩria mwana wakwa mũciĩ atĩ tondũ ndina na mbeca. Niĩ ngũkĩoya Bibilia njũke ndĩmũthomithie, wĩnayo nyũmba, no tondũ nĩ ũkwenda interpretation, ũke ndĩmũthomithie na ngũkĩrũgama barabara na ndĩmũhunjĩrie. Na wone kĩndũ. Na nyone kĩndũ. Reke ngwĩre. Ti ũtinde nyũmba wĩnyitĩte rũthĩa. Wenyite nyũmba wagĩa kĩbwana. Atĩ nĩ ũharire, gũtirĩ nĩ nako. Wĩ mwanake wa mĩaka 20, twĩtagie maitũ ũguo mbeca cia kũgũra ndapa Imagine. underwear. Atĩ- Yes, believe you me, ndĩna mwanake na ndathomeire nyina, ndamwĩrire ahũrĩra thimũ, ngĩmwĩra reke ngwĩre nyina ng'ania, na ndigũkĩmũgweta thĩinĩ wa TV ĩno itũ ya Inooro. Nĩ wandakaria mũno. Niĩ korwo nĩ mwanake waku wahũrĩra thimũ rĩ, nĩ ndingĩamũcokeria ngatho na ndĩmũhe solution. Ũrahũra, ndambĩrĩria kũ discuss naye maũndũ marĩa ngũ discuss, nĩ ũkũnyita. Mwanake arĩ nyũmba na mĩaka 33 na arĩ nyũmba kwa nyina. Aĩ. Araria kwa nyina, Ĩ. akahumbwo irio nĩ nyina. Ngĩmwĩra ũũ, Atĩ arera nginya nyina ngũrĩra boxer. Ngũrĩra ngotha. Hey. Ũkarigwo atĩrĩ, bwana, ona nderu nĩ ikũrire, nĩ thiĩ ngenjwo nĩ mami ande na ndũrĩ kĩo njũĩ na moko matheru. Let me tell you, bwana Kamau, na tuoke ũhoro wa mawĩra, ngũhe ka example karĩ haha. Ta ũkũraya na nyamũ ĩtagwo BBI, Building Bridges Initiative, na nĩngathiĩ gũthomithia Naikuru mweri 22 kanitha wa Dr. Arthur PCA, na nĩ invited tondũ kaingĩ ndionaga ta degree ya watho ĩtambũragwo mũno gũkũ, no mwĩtire ndegwa njirũ, no Ngai akĩrĩ ũmwega, ndegwa nĩ ĩrerũha. Ngugaga atĩrĩ, bwana Kamau, you see, thĩinĩ wa BBI no andũ marathiaga ũgacemania na andũ 1000 rĩ, nĩkĩ ũngĩrarutire kũndũ kũu? Nĩ marekagĩra ngobia cia BBI, uga ĩĩ. Nĩ marekagĩra cati cia BBI. Ũcio nĩ mũndũ ũngĩra create employment, ere nyina, "Mami, he 200,000, nĩ ngũcokia within one month." Ĩ mamiaga. Mamiaga rĩ, kengwĩre, mamiaga kũrĩa kũngĩ itiagĩte, tondũ kwanyu gũkũ gũtirarugwo ngima rĩ, kwa nĩimba nĩ ĩrarugwo na mũndũ endaga gũtũmĩra. Reke ngwĩre, bwana Kamau, no nyite haha, kĩrĩa gĩtũraga gĩtũragia mũndũ thĩna-inĩ rĩ, nĩ kwaga gũkĩra. You must be a risk taker, entrepreneur, mũndũ wĩciragia kĩbiacara rĩ. Niĩ Kamau ndingĩgĩkora na thondekera ngwĩnji na ũhe 1 mirioni na ngwĩ na nguonie ũrĩa na rĩu nyambe nguonie possibility, na ndigũkuonia nĩ ĩmwe ngwendaga, ndĩna igĩrĩ ndigĩtie kĩ. Ĩmwe. Na icio igĩrĩ itirĩ ho, no niĩ ndĩrahongo. Ciĩho meciria-inĩ. Ciĩho mwĩhoko-inĩ. Ndakwĩrire matũ maya no gĩtheka mũthenya ũngĩ hagĩkwĩra matũ maya, kĩongo gĩkĩ ti gĩa gũsupport matũ maya ũguo, nĩ brains irĩ haha na mũndũ wothe wanona anatogera. Nĩguo ndakwĩrire ngĩkũhe ngerekano nĩgetha mũndũ wĩtagwo Sir Isaac Newton akagĩa ngumo ũguo rĩ, nĩ itunda rĩagũire, no ti atĩ ndarĩ na nda ta arĩa angĩ magũaga mbere, no nĩ oririe atĩ rĩagũa nĩkĩ, agĩũka na the theory of gravity. Ũmũthĩ ũtũraga mũinaga na tigukaguo. Vasco da Gama akĩoya kanyamũ getagwo kadawa kiuma kũrĩa ngwĩraga aumire kũndũ gwĩtagwo India, agĩũka handũ hetagwo Malindi na gwekĩrwo Vasco da Gama pira. We kinya kwanyu gũtirĩ gwekĩrwo pira ya Kamau, ndũ andũ ũrĩ kuo, no Vasco da Gama aumire India, ũmũthĩ nĩtũmũmenyaga. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, get out of your comfort zone, uma harĩa haku kũiguaga ũiganĩire, ũcarie ground ĩngĩ njerũ, ũcarie ground ĩngĩ njerũ, bwana Kamau. Ũthiĩ ũcarie mũndũ ũmwĩre atĩrĩrĩ, nĩguo njĩraga andũ ndukanahane nyamũ ĩtagwo nũgũ. Nũgũ yekire ũguo mũthenya ũmwe, harĩ mũndũ wendirwo akanyite nũgũ arĩhwo 1 mirioni na nũgũ icio ciarĩ njũru mũno, bwana Kamau. I want to give you an example ya anake aitũ ũrĩa makweheria gwĩciria. Mwanake ũyũ agĩciria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ngũheo 1 mirioni ndanyita nũgũ na nĩ nũgũ ici ihũraga andũ rĩ, ngwĩka atĩa? Agĩthiĩ agĩthondeka nyũngũ yarĩ transparent kana ĩna gĩcicio, agĩkĩra ngana ngũ gũkũ, agĩcoka akĩmĩanka ground-inĩ na agĩkĩra matunda marĩ manene mũno. No nĩ ekĩte mathabu make tondũ nĩ atũmagĩra tombo wake atĩ wona nũgũ ĩno yaikia guoko haha ũguo rĩ, service area ya guoko nĩ eka atĩa? Nĩ yanyihia. Na tondũ nũgũ ĩhana arĩa mateciragia marĩ nyũmba rĩ, nũgũ yanyita itunda rĩ, ona rĩrĩa mũndũ okaga kũmĩnyita okire rĩ, handũ herekie itunda guoko gũcekehe yumĩre rĩ, yanyitirwo kĩ na itunda rĩayo nyũngũ-inĩ. Mwanake akĩgĩa 1 mirioni. No nginya ume thĩinĩ wa nyũngũ, ũrekererie nyũngũ, ume thĩinĩ wa nyũmba kwanyu, ũthiĩ nja, ũcemanie na arũme, ũke ũtũkore tũkĩrora mũndũ ekaga agathondeka ciringi ciake 200. Ũcoke wathondeka ciringi 200, bwana Kamau, tiga andũ matigio pusi, tondũ wathondeka 1000 ũgathiĩ kũgũra thuti ĩno ya kĩbico. Tigana na thuti ya kĩbico, tigana na ĩno ya Kamau ya goro, tigana na ĩno ya 8500. Nĩ ngũririkana ũkĩgũra. Njugĩre atĩrĩ, bwana Kamau, ta hiyo ya Kamau nĩ njega ya 85, no nĩgetha Kamau agakinya hau rĩ, harĩ steps iria Kamau athiĩte. Na mũreke invoke mũndũ wĩtagwo Absalom Henry Maslow ũrĩa in the theory of motivation, no ngũgwete ĩmwe harĩ ingĩ ciĩtagwo cia Zedouchi na Aldava na two hygiene factor theory. Icio ndikwenda tondũ maitũ matinyita. Harĩ kĩndũ gĩtagwo basic needs. Harĩ mũndũ ũrĩ harĩa bottom level ya kĩndũ gĩtagwo pyramid, harĩa thĩ ũguo, ũcio aramakio nĩ kĩrĩa arĩrĩa na kĩrĩa arĩnyua hwaĩ-inĩ. Harĩ ũngĩ handũ ĩtagwo physiological level, nĩ auma ũhoro wa kũmakio nĩ irio. Harĩ ũngĩ ũrĩ safety ya gũthakĩra golf kana arathiĩ na ngari mũthemba ũrĩkũ. Harĩ ũngĩ ũrĩ self affiliation ũcio so o mũndũ arĩ matĩna make. Koguo ndakuga atĩrĩrĩ, harĩa hothe mũndũ wothe arĩ thĩna bwana Kamau rĩ, angĩkorwo nĩ kwarema, kwa mũhano nĩ kwarema ũhoro wĩtagwo kuona wĩra rĩ, tiga gũtua tondũ nĩ kwaga wĩra rĩ, atĩ andũ arĩa othe matwarithagia ngari nĩ andĩkwo. Ti andĩkwo othe, aingĩ nĩ kwĩyandĩka meyandĩkĩte. Njugaga ndenjaga kĩoro, uma kwanyu, ũthiĩ na ũthiĩ handũ na thĩna. Na tugaga na gĩthũngũ, necessity is the mother of invention. Na ũngĩigua no waigua ũrugarĩ mũno, nĩguo njĩraga andũ rĩ, ũngĩigua ũrĩ kitchen na nĩ kwagĩa ũrugarĩ mũno, solution ĩkoragwo ĩrĩ ĩmwe. Haya. Out of the kitchen. He mũndũ anjĩrire thĩna ũciaraga ũtonga. Thĩna ũciaraga ũtonga. Mũndũ ũmwe eroreire gũkiura, akĩona andũ makiurĩrwo. Nĩguo ngwĩraga. Agĩthondeka iburi. Agĩthondeka iburi. Ona to ũguo tu, mũndũ ũmwe arorire kĩndũ gĩtagwo hũngũ ĩkĩũmbũka ũguo, metagwo the Two Wright Brothers. Makĩũria atĩrĩrĩ, we Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ rĩ, nyamũ ĩno na ĩrĩ na nda na magũrũ na ndĩragwa rĩ, tũngĩka atĩa? Magĩũka na ndege nĩgetha ũgakinyaga kũrĩa ũthiaga. Ũmũthĩ, Kĩratũ eh? gĩkĩ gĩaku tiga rĩu, okay, nĩ gĩthaka tondũ nĩ ngũgĩcimenya, ndaciona kũndũ gwĩtagwo Eastern Na Buddha. mwĩroreri ndaraciona. Nĩ kĩhithwo. Kĩhota kũrehe ũgwati. Ngwendaga kuga atĩrĩ, bwana Kamau, kĩratũ gĩkĩ ti atĩ ndũngĩathire magũrũ matheri no ũtũre, nĩ ũngĩathire mĩaka 50 no ona 100 na ũtũre ũrĩa Ngai agũthondekete. No mũndũ agĩciria atĩ ndingĩka atĩa hote comfort ya mũndũ, nayo comfort ĩgĩtuĩka mbeca harĩ mũndũ ũngĩ. Mũndũ akĩigua magego nĩ mambĩrĩria kũrĩo nĩ andũ. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, bwana Kamau, Ũguo rĩciria reke tũke maũndũ mangĩ. Rĩciria rĩa biacara rĩ, rĩciria rĩa kũgĩa indo rĩ, rĩciria rĩa gwĩka atĩa rĩ, rĩagĩrĩirwo gũciarwo nĩ nĩ thĩna. Thĩna. Nĩguo ngwendaga gũkwĩra. Thĩna-inĩ nĩkĩo ndauga necessity. Andũ marire nyama njĩthĩ makĩona mararutwo mĩnyongoro ya white. Makĩũria factory ĩno ĩrathondeka mĩnyongoro ya white na ti spaghetti rĩ, nĩ indo ici na iratũma tũrĩagwo nĩ nda. Mũndũ akĩoya kĩrĩa akĩbĩra mwaki ũkĩoneka. Tondũ thĩna wa kũmĩa mĩnyongoro rĩ, ũkĩproduce. Ta rĩu ona coronavirus ĩno he mũndũ ũka na ndawa yayo. Rĩu nĩho ngũkaga. Rĩu ndamba ũtige na ũthiaga ũhutagio ĩrĩa njũthi. Harĩ mũndũ ũrathondeka mask, bwana Kamau. Do you know we don't have masks thĩinĩ wa thĩ? Nĩ thiru, nĩ order. Mũini wa rwĩmbo akiuga o kĩhuruto kĩrĩa gĩothe gĩũkaga rĩ, nĩ kũrĩ nderi iria kĩgunaga. As we speak right now, reke ngũcokie Israel. Scientists a Israel marĩ thĩinĩ wa laboratory na nĩ maroka, ĩtagwo Migel, nĩ maroka na ndawa ya coronavirus. Ũrĩa ũgũka na ndawa ĩyo, reke ngwĩre bwana Kamau rĩ, Nĩaumĩra. Nĩaumĩra, tondũ naguo thĩna nĩ ũgĩũkire, nĩ tũconfrontire. No kĩũria kĩũragia atĩrĩrĩ, nĩguo njũragia mũndũ, harĩ kĩndũ gĩtagwo personal initiative. Kamau, ndingĩkũruta kwa maitũ guo kũrĩa gwĩtagwo na kũrĩa kwanyu. Tareke ngũrie atĩrĩ, Dr. Kibicho. Ũria. No kĩũria gĩoka tũkĩaria. No wega, nĩ Thĩna wĩkaga atĩa he mũndũ? Thĩna wĩkaga mũndũ atĩa? Thank you. Thĩna wĩkaga mũndũ eyũria atĩrĩrĩ, thank you Kamau. Ĩ nĩkĩ kĩratũma niĩ ndĩrona ndĩna mathĩna maya maingĩ ũguo gũtuĩke no niĩ mararinga na ũrĩa ũngĩ matiraringa, na nĩ mũndũ tani, maitho nĩ merĩ, magũrũ nĩ merĩ, na magego nĩ 32 akorwo ti mũkũre. Thĩna ũtũmaga mũndũ ume harĩa auma. Ta ũngĩhũta mũno bwana Kamau, ona mũndũ ũtahotaga gũthiĩ na magũrũ, mũndũ ũkurumaga harĩa harĩ na ngima rĩ, ekaga atĩa? In fact, abocagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo mother nature. Wĩcirie ũrĩa ũgũcrawl nĩgetha ũkinyĩre kĩ, ũkinyĩre irio icio. Thĩna ũtũmaga mũndũ ume from one level to another. Na ũngĩrora kinya rũgano rwa andũ arĩa atongu mũno thĩinĩ wa thĩ, ũthome kinya ũhoro wa mũndũ ta mũndũ wĩtagwo Dr. Manu Shandaria, the late Honorable Njenga Karume, ũririkane ũrĩa ekaga, endagia makara. Ũcoke ũthome mũndũ ta mũndũ wĩtagwo, ona ũrore mũndũ kamũndũ gaka getagwo Zuckerberg. Mũndũ athiaga agaikara ũguo, ageciria, akauga nĩ atĩa ndingĩhota kũrehera andũ solution. Na ngwĩraga bwana Kamau, ndũkanokĩre kĩroko na kĩmwe ũgathũkũme mbeca. Niĩ ndindokĩra ngathũkũme mbeca rĩu na rĩu thiĩte Gĩthũngũri. Niĩ ndathiĩ kamba ũmũthĩ gũthomithia andũ 1200. Wagĩrĩirwo gwĩka atĩa wokĩra? Wokĩra rĩ, wĩyũrie atĩrĩrĩ, ta rĩu mũndũ wa mũkawa, heanaga ngerekano ya mũkawa maita maingĩ mũno. Mũndũ wa mũkawa nĩkĩ onire? Ti mbeca onire, onire Kamau nĩ arĩhũta. Mũndũ wa kĩrabu nĩ ona harĩ mũndũ enda gũkunũrĩrwo chi, ĩrĩa ĩgambaga ũguo, niĩ ndikĩrĩ ndamĩnyua, njiguaga nĩguo ĩgambaga cio, na ndigwĩciria ũkĩrĩ mwena ũcio. Ũrĩa ũthondekaga thigara rĩ, na Ngai nĩ angekĩte cimu nĩ kĩongo-inĩ rĩ, nĩ amenya harĩ mũndũ ũrĩa ũkanda kiu ya mũng'aro na haha ambe akagucie. So mũndũ okagĩra agathondeke mbeca, mũndũ okagĩra akarehere mũndũ solution thĩna ũrĩa auma naguo, nĩgetha wamũthondekera. Ta rĩu mũndũ kumaga kwanyu na kũrĩa gwĩtagwo Kĩnangobu rĩ, Magumu rĩ, kwa Kĩũnyũ rĩ, kwa mũjigua mũndũ wĩtaga Kĩũnyũ rĩ, kana kwa Njohi wa Kĩgoi-inĩ rĩ, nĩgetha ume handũ hetagwo Kĩgoi-inĩ oke Nyĩrĩ rĩ, harĩ mũndũ wĩtagwo kwa mũhano Mũigo wa Kariũki, woire ngari yake amĩtwara ĩrĩ kĩraĩ ĩtarĩ na mũndũ, nake mũndũ tondũ mana thĩna wa gũthiĩ ũkaingĩrĩra kĩraĩ gĩtagwo matatũ aigwo taũni, koguo nĩ amũhereirie thĩna wa kuma gwake na magũrũ athiĩ taũni, nake amũnengera mbeca. Amũnengera mbeca. Good, thank you. Ndĩrenda tũhũmũke, no rĩrĩ, nĩ wagweta andũ maigana ũna me indo. Nĩ kũrĩ ũtonga genuine? Thank you. Mũndũ no atonge genuinely? Ũtonga nĩ kĩ rĩu? Rĩu another dimension rĩu tiga, you have brought another dimension ya kĩũria. Gũtonga wa mbere, ũtonga nĩ kĩ? Ndingĩkũria ũtonga nĩ kĩ. Ũtonga, reke ngwĩre bwana Kamau, ti mbeca. It's not about money, tondũ kwĩ mũndũ wĩna 1 billion na nĩ akũiya, kũrĩ mũndũ wĩna 100,000,000 na nĩ cia, kwĩna ciringi 50 nĩ ciake. Nyambe ngwĩre bwana Kamau, gũtonga nĩ kĩ? Gũtonga nĩ rĩrĩ, nĩ ũhoti wa gwĩtungatĩra we mwenyewe ũtagũtegemea andũ arĩa angĩ. Wambe ũnyite, mark my words, na ũkururĩre Atĩ hau. Gũtonga nĩ ũhoti wa kwĩĩkĩra maũndũ maku ma ũte mũtũrĩre gũcũthĩrĩria arĩa angĩ. Ũtagũcũthĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩ kũrĩ genuine ũtonga, bwana Kamau? Ndũnjũrie. Niĩ have Nĩkĩo ndoria, nĩ kũrĩ. Niĩ ndĩ mũtongu na ndauga ũguo thĩinĩ wa national TV, tondũ ndinagĩũka gwaku we ndĩrakwĩra ũnengere mũtu wa njibi, na niĩ ndĩragĩra ũnjĩkĩre ngari maguta. Gũtonga, bwana Kamau, ũtonga ũrĩa genuine, na nyambe ngũhe example ĩrĩa genuine kũrĩ ũtonga nĩ kĩrĩa wĩthũkũmĩire na moko maku ũtakũiya, atĩ ũthire handũ honengere thirikari ũkĩmenderia karamu ta gaka karĩa kauma ciringi gaka gakwa gakĩrĩ ka goro, ndikuga nĩ ka mbeca cigana, gatiga tũkũrehe ũgwati na gũkũ nja, no handũ ha kwenderia thirikari karamu ta gaka gakiuma ciringi 100 rĩ, ũrakenderia thirikari ciringi 10,000. Ũcio nĩ ũkora. Na nyambe ngwĩre ũũ, bwana Kamau, tondũ niĩ thomeire theology 3.5 years at PCA University, na ũnyitage ũguo, I'm a theologian by training na ngahunjia Bible. Yugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtongagio nĩ indo cia kũiya rĩ, ahana ngũkũ ĩkomereirie matumbĩ ma nyoka. Rĩrĩa magatũrĩka, makarĩa mburunda. Haya, kunda tũmaĩ. Tita gũkũ. Atĩ mũndũ ũrĩa ũtongaga nĩ kũiya ahana o ta ngũkũ ĩkomereirie matumbĩ ma nyoka. Twĩna Dr. Paul Kifico, QBE na CEO wa Panorama Consulting Limited, na tũraria maũndũ matiganĩte megiĩ mawĩra na ũtonga wa bũrũri. Kunda tũmaĩ tũu nĩ twega, nĩ tũrore tũracokererio rĩu.